Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ ngũnyite ũgeni gũkũ gwitũ na ngũhoya angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũrasubscribe ngakũhoya ũsubscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũkorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera niĩ njĩtagwo Timo Castro na mwena ũrĩa ũngĩ ndĩna mũruna wakwa mere ũrĩa wĩtagwo Kishwa Muthoni. Kabisa na mũthenya wa mũthĩ tũkĩte gũkũ o rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Zebed Obed wa gũkĩra kanyeki-inĩ nĩ twamwetha o rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake atũhe update ya maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhana. Karibu sana. So thank you. Castro India. Kishwa Muthoni. Thank you very much. Yes. Ndagĩũka gũkũ otona mũrakĩnjathire mũrakĩnjira ngĩũke. Nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you mũno nĩ kũnikaribisha gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩnene mũno na nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩrwo Ngai witũ mũno makĩria. Ngakena mũno nĩ kũnikaribisha gũkũ. Mũrĩ arathime inyuĩ. Amen. Asante. Amen. Ona wewe mũrathime mũno kuma ũkĩrĩrie kanyeki-inĩ rĩ maũndũ makoretwo me sawa. No ndĩrenda werethere mwĩroreri wokĩrĩrie kanyeki-inĩ atĩa. Umire kanyeki-inĩ atĩa. Kana no korwo ndũrĩ wokĩra nĩ twĩciragia nĩ wokĩrire kanyeki-inĩ. Kanyeki-inĩ ndokĩrire na gũkĩra gwakwa kanyeki-inĩ rĩ nĩ gũkĩra na gũthiĩ gũcaria wĩra. O ũrĩa mũndũrũme augaga atĩ nĩ gwĩtũma. Ngathiĩ ngetũma nĩ ta Zebed Obed ngakorwo maũndũ makwa mothe maragotha ihiga mũno. O ũrĩa uiguaga mũndũrũme nĩ okĩraga kĩroko tene agagĩthiĩ gũgĩcaria wĩra. Na nĩ gũgĩkĩra gwakwa ndahoire ngĩũkĩra gwakwa kanyeki-inĩ ndahoire Ngai mũno o ũrĩa andũ makĩhũhagia kũhũhio kumwo ngĩhoya ithe witũ Ngai mũno ngĩũria Ngai nĩ atĩa ũkwenda njĩke na Ngai witũ nĩ aheire anja akĩnjĩra ĩka ũũ na ũũ na nĩ ũkũnyona. Ngĩbanga event ya launch-inĩ rwĩmbo rwakwa Ngai witũ nĩ wendo. Ngĩbanga hĩndĩ ndabangire rĩ ndabangire maita ta merĩ ũguo mweri 31 ngĩcoka ngĩrogia 31 mweri ũyũ mweri wa ĩtatũ mweri wa ĩtatũ ngĩrogia yoka mweri mũgwanja mweri wena. No tondũ wakorwo hinyĩrĩrĩkĩte kĩmbeca rĩ ndiramĩcokia hau kũringana na ũrĩa Ngai witũ arandeithirie aranjĩrire cokia hau mweri 31 rĩ cokio hau na nĩkĩo ndoka kwĩra andũ mweri 31 mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2024 makorwo makĩumĩri na njĩra nene mũno harĩa Bruce Spring. Wauga mweri 31 githĩ ndiaigua ũkiuga nĩ warũgirio gĩtwara mweri wa mũgwanja. Ndarogĩti nĩ ndwa rĩrĩ kũringana na ũrĩa kũringana na ũrĩa kĩmbeca na gũkorwo horo ciothe nĩ njihũru ya venue harĩa ũrenda gũtwara igongona. Tondũ andũ nenda postĩte andũ makanjĩra atĩrĩrĩ ũratwandĩkĩra date na ndũratwĩra venue. Ngĩona kũringana na ũrĩa horo cihũrĩte ndĩmĩcoke thutha na rĩrĩa harĩa mweri 31 ndoneire horo rĩ ndĩrauga ndĩmĩkĩre hau na nĩkĩo ndirahoya andũ magetĩkĩra kũimĩrĩra na njĩra nene mũno na ngacoka na ndiuka nĩ mũkũnjĩtĩkĩria njĩtĩre mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩrumba tũtanamba gwĩtana igongona-inĩ tũtanamba gũkinya hau igongona-inĩ rĩ tũtambe tũcoke haha kanyeki-inĩ koguo nĩ ma nĩ wakomete kanyeki-inĩ asa kanyeki-inĩ no mbica ũrĩa mũndũ akiugaga Esther yake akahoroka gabica ũguo andũ magĩkĩihũrĩria nawe ũkĩona nĩ ma kũringana na ũrĩa marakiuga ũkĩona nĩ ya make sense anona andũ aya tũhũthagia aya nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa ma mũno na makahingũra mũndũ maitho mũno tondũ hĩndĩ wakoma kanyeki-inĩ rĩ ndũkĩona mũndũ meragi no gũkoma ũguo stairũ ndakomete na ngamahoya mũhera stairũ mũiki aigĩte kĩrĩa nona gĩikarĩro akĩambĩte ũũ na nĩ wega ũguo wauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũrũme ndabatiĩ gũkoma ũguo especially nĩ gũthũkĩte mũno ihinda rĩrĩ nĩ gũthũkĩte mũno no gĩikarĩro ũguo na nĩkĩo ndĩraugire atĩrĩrĩ mũndũrũme akoretwo ombĩtwo nĩ mũhianĩre wa Ngai. Yuka twanyitana wega na inyuĩ mũndũrũme ombĩtwo na mũhianĩre wa Ngai ũguo mũndũrũme ahana tiga nĩ arũme metuaga
akoretwo ombĩtwo mũhianĩre wa Ngai Ngai witũ ũguo wonaga mũndũrũme Ngai witũ nĩguo hana rĩu kana twanyitana wega na twanyitana na nĩkĩo ndĩraugire niĩ ndĩ ta mũndũrũme andũ aya maranjia njũkĩra kanyeki-inĩ rĩ nĩngokĩra na ndirokĩra na ndĩrauga atĩ ũtukũ na mũthenya ndĩrĩkorwo ngĩcaria wĩra o harĩa Ngai witũ akũndeithĩria rĩu kana twanyitana wega na Ngai witũ aranjĩria na mũgambo wake aranjĩra atĩrĩrĩ ĩka ũũ no na nĩkĩo mweri that one mweri wetatũ ũyũ tũroka mwaka wa 2024 harĩa Blue Spring nĩ igongona rĩnene mũno na nĩkĩo ndĩrahoya andũ makeyumĩria na njĩra nene mũno na inyuĩ andũ a media nĩ mwakorwo mũkĩnyita na njĩra we must support you thank you no nginya tũgũ support haya koguo ihinda rĩrĩ tita hau gatene ihinda rĩrĩ ũraranĩria na Ngai one by one yeah Ngai ndĩrenda ũũ Ngai agakwĩra koguo Ngai arakwĩrire ndũkambe gwetha wĩra agũthondeke igongona asa ti ũguo Ngai witũ aragia na njĩra nyingĩ mũno ndikwa twanyitana wega God Ngai akona plan ya mũndũ o mũndũ na ndio kana mũrathikĩrĩria na atĩ niĩ nditacebedio kũrĩa atĩ nĩ wĩra itacarĩtie niĩ nĩ njarĩtie wĩra mũno ũtukũ na mũthenya o wĩra wothe ngakorwo ngĩcaria ũtukũ na mũthenya na maũndũ makwa mothe makagũthaiga rĩu kana twanyitana na ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ gũkĩra kanyeki-inĩ rĩ ukwĩra andũ atĩa nĩ wĩre andũ atĩrĩrĩ nĩ gũkĩra kanyeki-inĩ arabu rĩu niĩ nĩraũtire rwĩmbo rwakwa so ũtanathiĩ mũno rĩ so we ũrerirwo ũkĩre kanyeki-inĩ ũgethe wĩra so launching nĩ ndĩtũme so ũrona njĩra ya gwĩtũma nĩ ti kuona mararanĩria na Ngai kana hau nĩ ũranyita Ngai wakwa wanyita tondũ ramya mũndũ nĩ eraga na ngoro yake Ngai witũ rĩ nĩ ũgeraga gacĩra gaka Ngai witũ agakwĩra gaka tiko gera ĩno na nĩkĩo nĩ Tezebedio Obed raugire atĩrĩrĩ tondũ maũndũ makwa maingĩ maragũtha ihiga reke ngere njĩra ĩno no tondũ niĩ kuma nyanjie kũina ndiĩ ndeka event ona ĩmwe rĩu kwa twanyitana wega na inyuĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ ndĩna rwĩmbo haha rĩ ndũreke basi ndĩtũme na rwĩmbo rũrũ ndũreke nĩgetha andũ mone atĩrĩrĩ nĩ njũkĩrĩte kanyeki-inĩ gaka rĩ nĩgetha ngoro haha rĩ ngoro ngĩonia andũ atĩrĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩtũma rĩu kwa twanyitana nĩtũranyitana na nĩtũrathiĩ wega na nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ harĩa rĩ ũtoĩ ũrĩa tondũ ũrakiuga nĩ kwaranĩria Ngai mũranagĩria atĩa Ngai aragia na iroto na cioneki so aragĩria na iroto na cioneki iroto na cioneki Ngai witũ nĩguo aragia kabisa Ngai witũ ndũngĩigua atĩ twĩ haha atĩ uge mũgambo harĩa aca Ngai agũkori na kĩroto na kĩoneki kwa ũguo ũrokĩrĩire kanyeki-inĩ ũrathiĩ kondoro-inĩ ũrakoma Ngai aca nomenya Obed he mũndũ wĩ harĩa na ndangĩ understand ũguo ũrauga na taniĩ rĩu ndiramenya ũrĩa ũrauga tondũ uga nĩ kwaranĩria na ũkanjĩra ningĩ ndingĩigua Ngai akĩaria nĩ ndiramenya rĩu tatũthererie hau wega nĩgetha mũndũ wĩ harĩa akorwo na understanding Ngai witũ rĩ nĩkĩo nĩngwenda ndikana twanyitana wega na inyuĩ nĩngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe Ngai witũ rĩ ageraga njĩra ĩno nawe nĩ tondũ wa njĩra kũringana meciria maku rĩ ũkagera njĩra ĩno na Ngai ti ũrenda arenda ũgere njĩra ĩno rĩu niĩ njĩra ndagerete rĩ na nĩkĩo ũrona andũ maranjia njũkĩra kanyeki-inĩ ngokĩra teketeke kanyeki-inĩ ngathiĩ gũcaria wĩra maũndũ makwa mothe makagũtha ihiga rĩu kana twanyitana wega na inyuĩ na rĩu rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ makwa kũgũtha ihiga rĩ Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ he ũndũ wĩkaga he kĩo ngũhete ĩka ũũ no na nĩ ũkũnyona that's nice rĩu reke tũke haha kĩheo gĩkĩ Ngai akũhete wamenyire atĩa wĩna kĩheo kana wamenyire rĩ nĩ kĩheo niĩ ndĩna iheo nyingĩ mũno mũthuri reke ngwĩre haya iheo iria ngoretwo nacio nĩ nyingĩ mũno ona andũ mangĩ understand ũrĩa ndĩrauga ndĩ mũini haya wĩ mũini ndĩ mũndũ wa media rĩu nĩ kuuga atĩa mũndũ wa media nĩ kuuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ gũtirĩ ũhoro wa media itoĩ gũthomera kana kũgĩa to gũthomera tondũ nginya ndĩ primary secondary nĩ nderirĩirie ũndũ ũcio mũno
koguo nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ waku nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa wĩ thakame-inĩ nĩ ũndũ wĩ thakame-inĩ no tondũ wa kĩmbeca rĩ gũkorwo niĩ by the way ndireretwo ũiguaga andũ makiuga atĩ nĩ mareretwo nĩ aciari erĩ rĩ niĩ ndireretwo nĩ mũciari ũmwe baba wanyu rĩu aca mami nĩ kwa twanyitana wega na inyuĩ mami akandera akĩhinyanĩrĩria mũno na ndokĩte kuga haha mũciari ũrĩa nderire mami kuhika gwake ahikire na niĩ nĩ kwa twanyitana wega na inyuĩ ahikire na niĩ so maũndũ makwa mothe nĩ ma stress nĩ mwana wa gũka ũyũ nĩ mwana wa gũka ũyũ nĩ mwana atereretwo atĩ nĩaciarire atĩ aca atĩ ũrĩa ũiguaga ciana atĩ nĩ ciragĩa na mwago kũigua ciana atĩ nĩ ũkũigua mwana nĩ araigua tondũ mũthe wakwa akuire ngĩgimara nginya mathiko ma mũthe wakwa nĩ ndiathire ndĩka twanyitana wega na inyuĩ ndiathire tondũ akuire ngĩgimara so ngakorwo kiuga atĩ ũrĩa wiguaga atĩ ciana nĩ ciagĩaga harĩ niĩ ndikoretwo na raha icio na ndirĩ ndagĩa raha ona ĩmwe ndĩka twanyitana wega na inyuĩ so na nĩkĩo niĩ njugĩte tondũ Ngai witũ nĩ anjĩrĩte ĩka ũũ no nĩ ũkũnyona na niĩ tondũ ndĩ mũndũ ndĩ ndungata niĩ andũ arĩa matakararagia uge wa Ngai aya tuma harĩa wĩ mũini ũyũ wa mũndũ wa media wĩ ndungata nĩ ya gatatũ na nĩ njĩkĩra nginya voice over ici ũiguaga cikĩanĩrĩrwo ngĩkorwo nĩ igongona gũka gwĩkĩra voice over wĩna ũhiki wĩna launching ngawĩkĩra voice over nginya we ũkaigua Zebedi Obedi nĩ eka atĩa nĩ aruta wĩra ya haya rĩu haha ũini nĩ tuma wanjĩrĩirie rĩ kũina kana wamenyire rĩ wĩna kĩheo kĩa ũini kũina gwakwa ndambĩrĩirie 2017 o ndĩ kũrĩa secondary nduka twanyitana wega mũno nĩ twanyitana o ndĩ kũrĩa ndinamenya nĩ secondary rĩ no anjĩrĩri ciũria nditũ mũthuri nditũ anjĩrĩri ciũria nditũ tũthiĩ kahora tũthiĩ kahora twarithia Zebedi kahora nĩ tondũ wa Ngai nĩ ũndũ wa mwathani nĩ tondũ wa mwathani mũndũ arithi kahora tondũ ngĩrĩ o mũthuri ngĩrĩ o mũthuri no nginya mũkĩendwo arithi na ndĩ na maũndũ secondary nĩ high school marangi secondary high school hau niho ndambĩrĩirie kũina tondũ nĩ nginya ndainithagia etagwo PU kana CU wanyita nĩ CU mũndũ wa Ngai mũnjohera mũno tondũ he maũndũ marandindĩka mũno njũĩ Ngai witũ na kũnjĩka maũndũ njũĩ Ngai witũ na kũnjiguĩra tha tondũ Ngai witũ nĩ wa tha na ndĩna stress nĩ ũndũ igongona rĩrĩ Ngai na Ngai witũ nĩ iguanagĩra tha ndiramũhoya tu anjiguĩre tha nĩgetha niĩ nũgame ndĩendie maũndũ mothe makwa nĩmekũrũgama tondũ wa Ngai amen haya Zebedi ndĩrenda ngũrie uga wĩna launch tũtanakinya ha gwĩtĩra andũ launch rĩ rwĩmbo rũrũ ũra launch wainire mwaka ũrĩkũ rwĩmbo rũrũ rĩra launch ndainire rwĩna mĩeri kĩndũ 5-6 hau koguo nĩ 2023 nĩ rũra launch nĩ rũra launch Ngai witũ nĩ wendo no nyende ta rĩngĩ he mũndũ wĩ harĩa atoĩ meaning ya launching ũmũtarĩrie what is the meaning of launching launching nĩ kuga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ rĩ tondũ rwĩna ũngai mũingĩ mũno rĩ ndĩ launch nduka twanyitana wega na how launch yo launch nĩ twendere mwĩroreri witũ nĩ kuga atĩa launch nĩ kũrugũria nĩ warugũria tondũ waka weka rĩ nĩ warugũria nĩgetha andũ arĩa matoine na Ngai na andũ arĩa moine na Ngai mamenye na rwĩmbo rũrũ rũkũgucĩria rĩrĩ andũ arĩa matoine na Ngai ndĩka twanyitana wega na inyuĩ na tũcoke tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no tondũ Ngai witũ nĩ wendo rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Ngai witũ ina theme thĩinĩ wa mwaka ũyũ harĩa niĩ ndĩ Ngai witũ nĩ wendo atĩ hatarĩ wendo hatirĩ Ngai ndĩka twanyitana wega na inyuĩ na nĩkĩo ndĩraugire atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ ndĩrũgũrie tondũ Ngai witũ nĩguo anjĩrĩte that is very nice yeah haya ta rĩu rĩ
ndirenda mwiroreri understand umuthi na ni wega uguo twacemanie nawe unabadilisha juu hiyo swali ni muhimu sana ikionekana Castro Media shati mono no ginya tunyitirire boy child Anogira tuthie pi tere mwiroreri atiriri launching yokaga utaririze roibo kana waririze roibo kana inyue ta ainire launching yanyu mumikaga atia tari ngiti uguo nie jowe kana uguo andu angi mekaga kuruguria ni kuga undu uyu nduri kaundu gaka ni keru na riu nona roibo ti rweru na mieri 5 na nyonaga mundu ungi ake launch roibo ainire mwaka muhituku kana miaka 2 riu what is the meaning nikio ndirenda mwiroreri understand the meaning ya kuruguria Okay, thank you. Kuruguria ni kuga atiriri ati urute rwimbo ati to nginya turute rwimbo duka twanyitana wega na ingi ati uthie uruguria ati rugina turuto ikaine nuri Ngai witũ aguteithia tondu ndumiriri ino ni deep ogo ucio ni mwena wa ini itituo wa wini yani wa wini kuruguria kwa ini ri ni different na kuruguria guko kungi muno tondu hindi wa ruguria kindu ri ni Ngai witũ akuhete ndumiriri ugacoka ukamikinyia ni turanyitana Ngai witũ akuhe ndumiriri we mwene wakorwo ukikinyiria andu na nikio ni njugite bururi witũ wothe wa Kenya no nginya umenye ati Ngai witũ ni wendo na andu othe mendane nika twanyitana wega na inywe no tondu andu marakinjiri njukira kanyeki-ini ri na tondu Ngai witũ ni wendo ri andu no nginya manyonie wendo na ni ndimonie wendo na kwenyihia ni kuo tutanametira kirugurio kiu kana launching mahutirie Ngai ni wendo. Okay, thank you very much. Kedi duhutie rwimbo ruthiaga ati Ngai wombire thĩ ĩno nĩ igũrũ ũkiuga kĩndũ gĩothe gĩkĩgĩe mũndũ kĩmũmba na mũhianĩre waku Mwathani akũgocithagie thina tũkiuge Ngai nĩ wendo atarĩ wendo hatirĩ Ngai thina tũkiuge Ngai nĩ wendo atarĩ wendo hatirĩ Ngai kuona wondire mũndũ ndehota wĩikara thĩ ĩno wiki ta nyamũ ũkĩmumbĩra mũteithia wake magocithagie rĩtwa rĩaku Mwanyita kia mwisho Riu atiriri tathikiriri kiugo kiu ni kinyuma kwaje kiu ni gwikirite brackets kiu niko kina kiu ati kuona wonire wombire mundu na muhianiro wake wa Ngai Ngai witũ atombire na muhianiro wake tumugocithagie akiona ati gutire mundu angihota gwikara thĩ ĩno ta nyamu akimumbira muhianire wake na niwe mutumia andu aingi matiugaga uria njiguaga makiona mundu ni Ngai akiona mundu ni muboeku na ndangihota gwikara guku thi ta nyamu nyamu no ikara guku thi ika ona eta gukia ni hinya muno mundu aikare ta nyamu na nikio urona Ngai witũ atiriri atumbire ta muhianiro wake agicoka agitumbira muteithio witũ turanyitana niwe mutumia riu duka twanyitana wega na niwe mutumia tugocithagie ritwa riake tugocithagie ritwa riake turi o hau ha kugocithia ritwa riake na agitumbira muteithio ri maundu mahana atia muteithia waku for now na wanjuri kuri kiega muno andu ingi thini wa bũrũri witũ wa Kenya ni maranjua ati kana mundu gwitwo Triza kana oka igongona riakwa na ngamacokeria kĩrĩa macokeria atiriri ndiũĩ Ngai witũ no we oĩ tondu Ngai witũ no we angĩmenya na Ngai witũ niwe oĩ atiriri gwakwa na andũ igana na andũ arĩa Ngai witũ akandũmĩra nĩũka twanyitana wega na inyuĩ na nĩkĩo ndiratĩa Ngai twenda kanjonora riu tuma harĩa ha Ngai nĩ wendo na agĩtũmbĩra mũteithia rĩu mũtwaranĩte atĩa nginya hau tutwarete nao na muteithio wa mutumia for now reke njuge na njire eroreri ati tutire twacokanwo na andu reke njuge matige na propaganda na mutumia wakwa rimwe ni ndimuhoragira thimu ngamoria atiriri kana kahana atia nwanyita na tutire twage ati na gikaro uria tugwaka mucii na mutire uthu
na tutiri uthu andu manyite ogwo tutiri uthu no to ria mundu muthuri na mutumia mahitanagia mutumia agakumena uguo agakumenera aca tutikarie horo wa rumena twauga mutiri uthu na tondu we ni wathire igongona ria keri na ithu tukagikogania ni mwiteire by the way na ngimunyitira njara na muno na ngimunyitire muno na njara bio twari kuo mahoya twari kuo nginya twari kuo so koguo no ndi hoe ha kamera-ini mutumia ucio agoka mwite igongona njuge tirizo hari ari aca mwire ni kumwira uramwira haria kamera-ini mutumia ucio wakwa mwire Tritha mutumia wakwa nida uguo yani Tritha mutumia wakwa special invite thengio Tritha mutumia wakwa no nyende wakorwo wi muhari wa mbere kunyitira na njara na muno na Ngai witu na ukurathima ugoka unyitirire ona andu aria angi makinyitagirira please witikire guka kunyitira na njara na muno nigetha nie ndige guthekererwo ni andu please haleluya na Ngai witu aguteithie muno nijo Tritha ni aigua na nikania ni mweri 31 mweri wa 3 ni mweri uturoka wa 3 mwaka ithatio ya 2024 so nikio ndirauga atiriri andu othe aria manyendete na aria boy child ni kuga atia please magoka na ningwenda gwitira mundu gwitwo nduka ni mukujitikiria meterere wothe o mundu na rita riake wow thank you very much na ningwenda kwira wa kirumba na etagwo atia uyu moka na akietagwo atia tiwa ithaka chef Gathemba ningwenda kumetina njana muno tondu maranjirire atiriri njukire kanyeki-ini acio nio makwirire ukira kanyeki acio nio manjirire aca maugire riri maugaga uria kurerwo acio maugire uria kurerwo na so ningwenda gwitira wa kirumba o kuria Kameme na chef Gathemba please magiwe kunyitirira magoka manyitirire nigetha boy child ino ri itige kunyororio na boy child ino ri itige kumenwo ni andu na hau ni manyita wega biũ na nĩ manyita tondũ radio ya Kiss ya mokaga na Waithaka mokaga na Waithaka wa Kirumba na Waithaka mokaga radio ya Kiss ndiye nĩ amonderete ko nĩ twakĩigua nĩ mwakĩigua mũndũ gwĩtwo Zebed Obed nĩ ramwĩtĩra igongona tarĩki 31 mweri wa 3 mwaka ũyũ wa 2024 kũrĩa Blue Spring ni kuma thaa 8 nginya kahũa-inĩ hau mũgagĩũka mũmũnyitĩrĩre tũrĩ o hau igongona-inĩ nĩ mwaranĩrie na Ngai Ngai nĩ akwĩra rĩu jitume enda fanya igongona rĩu haha after igongona rĩ hau nĩho ũgetha wĩra kana igongona rigagũteithia atĩ thank you maundu maria mothe muonaga andu magika tina kuri andu matoe andu ingi ni manjirire ati Obedi thiwe no iko ne wira wa mjengo ugucaria na Obedi thiwe kio na ne wika ati ne guteithika maundu maria mothe andu mekaga guku guti undu wothe ni wira na wini ni wira reke njire andu uguo uhunjia nĩ wĩra gĩtungata nĩ ũtungata na nĩ wĩra tondũ ũcio nĩ wĩra ũrĩa Ngai witũ agwĩtĩire nĩkĩo ndauga nĩ wĩra nĩkĩo twanyitana wega na inyuĩ ona wĩra ũyũ mũraruta rĩ ha mũhunjia rĩ ngiugaga atĩ ti mũcara menya wĩra no nginya ũkorwo na mũcara mũhunjia nĩ arĩ mũcara mũhunjia akona mũcara nĩ ũndũ wa rĩrĩ nguga atiriri ũhunjia nĩ wĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ mũhunjia kona mũcara tondũ Ngai nĩ mũtũmanagĩra Ngai witũ nĩwe atũmanaga ndiuka twanyitana wega na inyuĩ Ngai witũ ũkaruta wĩra wa Ngai Ngai witũ agũtũmanĩra ũcio nĩguo mũcara ũrĩa Ngai witũ akũrĩhaga no kĩcoririkane makanitha mangĩ maingĩ rĩ andũ nĩ marĩhagwo mũico wa mweri kandĩkĩrwo check na kwĩna makanitha andũ kwĩna makanitha ũguo arauga nĩ wĩra nĩ ũguo ũhunjia nĩ wĩra wini nĩ wĩra nginya ũndũ mũreka rĩ ucio nĩ wĩra yani ũndũ wothe reke njuge atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ ũndũ wothe ũrona mũndũ agĩka nĩ wĩra tiga gũkoma kanyeki-inĩ
tiga gukoma kanyeki-inĩ maũndũ macio mangĩ mothe nĩ wĩ ona ukoma ukanyeki-inĩ rĩ nĩ wĩra hau nĩ kũrĩtha wĩra ũrĩkũ tondũ rĩrĩ nguga nĩ wĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ hau rĩ ndauga nĩ wĩra tondũ wa rĩrĩ nĩ ndia relax meciria makwa relax ti wĩra sasa ndia relax meciria kũhoreria nĩkĩo ũrona andũ magĩkwĩra ũkĩre kanyeki-inĩ tondũ nĩ maramenya ũcio ti wĩra makamenya atĩrĩrĩ wokĩra kanyeki-inĩ rĩ nĩ ũkuona rĩu nĩ hĩndĩ ũgũthiĩ wĩra asa ndauga atĩrĩ ndauga nĩ wĩra nginya ũkama ukanyeki-inĩ na mũnjĩtĩkie hau reke tũregane nawe tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa ũra relax meciria rĩrĩa ũra relax mwĩrĩ waku rĩ ti wĩra ũkoragwo ũkĩruta kana tũkiuge atĩrĩrĩ okorwo nĩ wĩra ũthiĩ ũcoke kanyeki-inĩ no ũcoke kanyeki-inĩ ndingĩcokania nĩ kwa waina nĩ wĩra tondũ rĩrĩ reke niĩ njuge nĩ wĩra tondũ mũndũ ũrĩa ahũraga mbica rĩ arĩ wĩra ndathikĩrĩria mũndũ ũrĩa ahũraga mbica rĩ hau kanyeki-inĩ rĩ arĩ wĩra nĩ wĩra wa mũhũri wa mbica eni ndona mbica kĩndũ kĩraciki mũno eni arĩ wĩra nĩkĩo ndiuga atĩ hau kanyeki-inĩ rĩ nĩ wĩra na hau kanyeki-inĩ hagũthekererwo na hakũnyũrũrio hau ndingĩcoka hau ndũgacoka rĩu rĩ ngũkũragia ũhoro wa after igongona nĩho ũgetha wĩra ĩ kana igongona rĩgoka rĩ wĩra nĩgetha mũndũ wa understand hau asa he kĩndũ gĩtaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa meciria ma mũndũ rĩ meciria ma mũndũ nĩ mamũhenagia na thaa ici ndĩ na igongona rĩ no ngorwo ndĩna meciria maingĩ mũno ndika twanyitana wega na inyuĩ atĩ andũ aya othe nĩ magoka na meciria ma mũndũ rĩ nĩ mokaga rĩmwe makamũhenia no tondũ wa Ngai gũkorwo atĩ Ngai gũkorwo nĩ akwendete rĩ andũ aya nĩo akahũthĩra na igongona rĩu rĩakwa rĩ njugĩte na kũrugũria rwĩmbo Ngai witũ nĩ wendo na njoke kwanja hau nĩ ngĩkorwo nginyitĩrĩra boy child mũno na njĩra nene mũno na nĩ ngakorwo nginya ngĩarĩria thirikari ndĩmere mwana wa kahĩĩ ũguo ahinyĩrĩirio ndotige kũmarĩria thaa ici nĩgetha matikamenye kĩrĩa ũkamera nĩwona gũkorwo kũrĩ na ihinda rĩu rĩa kũmarĩria hĩndĩ ĩyo yakinya ndĩuga atĩrĩrĩ makorwo me prepared atĩ nĩ ngakorwo ngĩarĩria mwana wa kahĩĩ nĩ mwana wa kahĩĩ nĩ gũkorwo akĩnyitio na njĩra nene mũno haya ngũkũingĩrie kategori ya aini hena kĩrĩa atanacokia ha wĩra launching rĩ we ũreka launching nĩ ũndũ wa wĩra kana launching ũreka nĩkĩ tondũ ũrerwo ũkĩre kanyeki-inĩ nĩgetha ũthiĩ ũgethe wĩra rĩu ũkĩra kanyeki-inĩ wathiĩ gwĩka launching na kĩu nĩ kĩangenia mũno tondũ launching yakwa rĩ ngeka nĩgetha ũte kuona mbeca iria ngahota kũiga wĩra bas hau nĩho tũkwenda manyita tondũ ningĩkorwo ndĩ mũndũ wĩ busy mũno ndeka launch nĩgũkorwo ndĩ mũndũ wĩ busy mũno no tondũ Ngai witũ nĩ akahũthĩra andũ aya nĩgetha andũ aya matige gũthekerera rĩ nĩgetha andũ aya maranjĩra njũkĩre kanyeki-inĩ rĩ makore Obedi nĩ mũndũ wĩ busy rĩu haya hau nĩho ngũkaga rĩu wĩ mũini twagũikia kategori ya aini nĩ watwĩtĩra launching rĩu ndĩrakũria kĩũria kĩa mũini rĩu aini nĩ tũmamenyerete mũno na launching o mwaka kaĩ gũtarĩ kũndũ kũngĩ gũkoragwo na wĩra tiga kũrugũria nĩwamenya macio nĩ maũndũ marĩa maragio online na hena mũndũ ũmwe wĩigweta mũno ayarĩte aini rĩu nĩ anogetio nĩ launching tondũ launching ĩtuĩkĩte mũini ndakaruta wĩra akũina nyimbo ithatũ mwaka acoke a launch one mbia cia kũrĩa mwaka ũcio ũngĩ mũgima rĩu ngũragia we ta mũini rĩ ici mbia ici launching rĩ mbia ici mwethaga na launch rĩ mwaga gũcirutithia wĩra nĩkĩ mũndũ agoka ningĩ mweri mwaka ũyũ ũngĩ hena mũndũ nginya mĩaka ĩrĩ ekete launching icio na ona ithuĩ kũringana na ũrĩa tũrona rĩ Ever Busy long album launch no nginya twambe tu understand atĩrĩrĩ maũndũ macio mathiaga na tondũ we wĩ mũini rĩ tũteithĩrĩrie hau nĩgetha tũmenye ũrĩa hathiaga thank you very much na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno mwanjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga atĩ
ati aini matikoro kwanja wanjiri kiuria ati niki aini matikoro wira niki gwire niguo maugaga riu ndiroria on behalf ya andu acio tuonaga kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria niki gwire na nikwenda kwira kaundu kamwe aini me mabiacara manene muno aini ni marutaga wira na ndore mundu uga gucambia ati muini ati rutaga wira ri kuna kitu kama hiyo hakuna ni mwaigua comment section hau mukaga kuga aini ni makona wira na ini ni andu aria makoretwo makiruta mawira muno na makiagukirira njana muno no na muini akiina baithe be uri onaga muini ati mutheri na guku kuga ati mundu ucio aturaga oruraga aini ni mari mawira ithe ndore muini gathuri aini ni makona wira ithe na ndore muini wina wira kabisa wina wira ni witumite aini aingi mena biashara nyingi muno na tigana ni kule ni itari na biashara ri ni baithe we no ni guciga after launching ri tukakunyitirira pio nigetha uige wira uige biashara ukoro no raina na no raruta biashara nikio ndauga atiriri aini ni makorogo mena wira na ini ni mari mabiashara mundu agucaria mwate muinite atiki kana kiri ona ti gucambio ni haria tuonaga atiriri muini ainaga rwimbo rumwe hena angi aina rwimbo rumwe igiri ithatu akaround agaikara ringi aina ingi igiri akaround hau hena mundu rekire launching ithatu hari miaka iri anatiga miaka iri ni ukara mundu ekara launch tondu etikiri muini munini ri ekira launch ni ri wona murabisa nake wanyita wekara launch ni mwari uyu so rukira ndirwa atiriri aini ni makona wira wanyita ona to wira he mundu ungi ndigwira kiuga ngaki ati aini matikona kigongona njoke njuge aini makona kigongona hau ni tugoka hau muthenya asa reke njuge tondu ngiri haha andu a Ngai he mundu rugira ati aini matikona kigongona ati aini metagirira handu hake asa mutiraga kuruta wetha andu aruti ni aini ni marutaga muno na aini ni andu makoretwo magi support aini aria angi muno no kurutanira ni ngurutire nigetha igongona tondu ni warikia riri ni ngoka igongona ni ugoka riakwa ndarikia riaku ni ugoka riakwa koguo ndiraruta nigetha igongona riakwa ndabanga nawe ugoka urutire koguo ni takiriri merry go round chama itagwo gitati asi tutikuga uguo ni tondu ariri tutikuga uguo ni tondu for example ri ungijikaga gakizire ani ngweka wega riu hau niho tugukaga gwikaga wega nigetha nani ukanjika wega ndika twanyitana unginia appreciate ri I will appreciate but mundu na meciria mega na mundu wena Ngai ono ikorwo rokita gwakwa ri ono ikorwo ndoka gwakwa ri ni ngoka gwaku ni tondu wena Ngai haya wina Ngai thiini wa meciria maku na thiini wa ngoro yaku kabisa dereti ino ndirona ta irathi ikiaramaga hanini tukirikiriria mundu gwitwo Obed ni mwari na thina muno reke njokie mutumia waku hani mwari na thina muno gugika uria wokire mugika launch mbia cigioka mukirugamia ta family hihi kiu nikio gitumi kiria kiratumire wone launch ni rarehe mbia riu ukiona tondu hani twatigana kana maundu matirathi wega kimuciiri ona nie njike launch yakwa iyo yari ya mutumia ona nie ndi yake ni ndirakuria kiuria kiria ndirona andu makiuria online thank you mwanjo likiuria kiega muno na hau thutha ndika ni ukuririkanaga ngikwira otondu maundu makwa mothe ni maguthete iga nanyita no tondu Ngai witu ngurire aragia na iroto na cioneki no tondu nie ndi mutungatiri na ndi murire wega muno na munyite wega muno amen ndi mutungatiri Ngai witu kwaria aragia na iroto na cioneki atia agakwira tigana uu iko Ngai witu no mukararia na rao chinire tiko bisa turabisa na nie wanyita ni ta Zebedi Obed de watch out de rugamia gina menya niki gikuno gamina na kihuni ni menyete niki kurigana na uria mwaranirie na Ngai this time round you won't fail us I will not you will not I will not na by the way le ni hidari yakwa
rä nä ihinda rĩakwa Hallelujah. nä reke ndĩmwĩre no ngũgakwĩra andũ aya Ngai witũ nĩ anjĩkĩte. Haya. Rĩu wĩbangĩte atĩa? O ũndũ nĩ ũrĩ mĩena ĩrĩ. Wĩbangĩte gwetha mbia na launch. Cingĩaga kuoneka wĩbangĩte atĩa? Okay. He kĩndũ njĩtaga negative na positive. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa niĩ ndagĩa na negative. Ndũkoragwo Negative nĩ gũkoraga. Negative Meci. Kũringana gũthiaga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa wĩtĩkio nĩ kuuga atĩa? Twĩrĩgĩrĩre maũndũ marĩa mega na marĩa ũtarona. No nyita. Thikĩrĩria kahora. Ta rĩu rĩ, Kenya gũtirĩ na mbara, nĩguo? No ona thaa ici thigari no ciratĩrĩinwo. Nĩ ũndũ wa just in case. Just in case. Ũngĩũka mbara. Na nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ wĩbangĩte na ũhoro wa igongona nĩgetha wĩrũgamie. Na mũndũ nĩ mokaga na makahanĩka maũndũ maingĩ. No rĩngĩ no weterere hĩndĩ ĩyo ya igongona na rĩngĩ kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire kĩage kuoneka. Rĩngĩ andũ arĩa wĩtĩte makorwo mena shughuli nyingĩ mage gũka. Wĩbangĩte atĩa in case kũngĩhappen ũguo? Niĩ kwaria marĩ. Na tondũ niĩ na ndĩmwĩrire hau niĩ ngoragwo ndĩ positive mũndũ wa kwaria ma. Ndigũkuga atĩ he ũndũ ndĩbangĩte. Ndĩbangĩte. Kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kĩu. Na Ngai nĩwe ũkwarĩirie. Na Ngai witũ. Na Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo fail. Akwĩre mũtũrĩre wa mũndũ. Akwĩre arabu acoke agũconorithie. Ngai ndangĩka ũguo. Ona woka andũ atatũ. Woka andũ ana. Acio nĩo Ngai witũ atũmĩte. Amen. Rĩu kaĩ twanyitana wega na inyuĩ. Na Ngai witũ ndagakorwo failure thĩinĩ wa igongona rĩakwa. Mweri 31 ndagakorwo failure. Ndakena nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩna. Hallelujah. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Zebed Obed. Na ngwĩciria maũndũ macio mwĩroreri nĩ aigua ũhoro wa igongona rĩaku. Nĩ wametĩra othe magoka date 31st kũrĩa mweri wa ĩtatũ kũrĩa Blue Spring. Mweri 31 nĩyo 31st. It's the same. Kuma thaa 8 tũgakorwo kũu nĩgetha tũkũnyitĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Zebed Obed. Nĩgetha maũndũ macio makorwo makĩagĩrĩra mũno makĩria. Niĩ ngetwo Timo Castro gacokie ngatho o rĩngĩ we werorera video citũ nginya ihinda rĩrĩ. Na angĩkorwo ndũrĩ ũrasubscribe ngakũhoya ũsubscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera na tuma na Zebed Obed. Na Kisi wa Mũthoni Kisi wa Mũthoni haha na ngakũririkania rĩngĩ wĩtĩkĩre gũ-subscribe channel-inĩ ici citũ. Ndũkanariganĩrwo nĩ gũka kũnyitĩrĩra njamba ĩno ya Ngai ĩgĩtwo Obed Zebed. Mweri 31st. Tuma na media nyingĩ, tuma na Castro Media, tuma na John Jay's Media, tuma na Mumbes TV, tuma na Chuma Hot, tuma na Kikuyu Star, na icio ingĩ ciothe. Ngai amũrathime mũno makĩria nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye, tunawapenda sana. Bye.